Ngatho cia mwanya muno makiria mwirori wa Njata TV hwaini wa umuthi ndakugeithia muno nijue ni wikarite mutambo-ini na ngakena muno ni gugukora wi mutambo-ini kumarira gukire rucini ni ukoretwo na wiroreri mwega undu umwe na uthikiriria mwega kuhitukira Njata FM na watu noguo kamenya ni tuoka thiini wa tabarira iria twendete muno mitugo na unduire wa mugikuyu ni maritwa makwa njitagwo James Kairo na ngagucokeria ngatho muno na niho ngwiraga ukero ucio ngia hingurire Njata TV na kenigetha ere ucio ngi na wekara na karatathi to ni nyendaga ugagikiandika kaundu kiria tukorwo tugitarwo ni mutarani witu na ndona ni kinyite thiini wa studio thiini wa tabarira ino igukinyagira o muthenya wa Thursday cihanda thaa 1:30 nginya riria irigira kwihanda thaa 3 cia utuku tugukorwo twi nawe na ni njui ni ukenaga muno riria ukwirorera tabarira ino na maundu maingi tukoretwo tugitarwo na tukimenya megie unduire witu wa ugikuyu uguo thina mbere ikara hau uguo ndukae guthenga mutambo-ini nyite mutarani witu ugeni nigetha tugeithie athi na mbere na gutuhekirira wi muhoro mutarani witu ndi muhoro na ndi thayo niguo nonga na we Kairo ona ndi na uru ni ukoretwo na kiumia kiega kuma kwirigana ni ngoretwo na kiumia kiega na ni ngoretwo ngikihangira muturire niguo na ndi na uru ndi thayo niguo thengiu no wekaga muno ni guka muthenya wa umuthi kwiraga makorogo matwetereire muno ni tondu wa kirira kiria tuheaga ngai uguo ngwenda gweka mweke gaka nigetha ukigeithie aria matwiroreire na nigetha tuthie na mbere ni thayo muthikiriria ona mwiroreri wa Njata TV na Njata FM hwaini wa umuthi ngwenda gukugeithia ngeithi cia thayo wa mwene nyaga nie njitagwo Gitao wa Ng'ang'a wa Mathu ndi muithiegeni wa mbari ya Njano ithiegeni no metagwo Ngui nie ndi warika ria Mwangi uria uikaine ta Murigaro wa Manduti gaciarwo ni Maina maria makuru maria mari ngotho njiarirwo kuria mwena wa Rari gatura kanini ke haria maguru-ini ma kirima kia Kireita getagwo Gatamayu ga Thamaki gacoka ngoimagara kumatha Uboco guku Gicuka na ndihithaga nduma itura ria Kiambu nguga witikire kunanira njung'wa hamwe na ithwe hwaini wa umuthi coke ukorwo wihariirie na gicani nigetha ukorwo gicana maundu maria mothe tuguthie na mbere kwiruta nigetha onawe ukigie na marungo maku ma gukarumbuia muthenya wa ruciu nigetha mundu agetiga gwikorwo akiri nduma-ini koguo witikire kunanira njung'wa hamwe na ithwe turunga cia ruriri niguo thank you ni ngatho muno na ni ngatho muno mwiroreri ni mutarani witu na ngwiraga wa muona uguo ana utume kiuria giaku o giothe kigie undu witu wa ugikuyu ni gukorwo agitucokeria tondu ni tukoragwo na ciuria nyingi muno thiini wa meciria maitu thiini wa micii itu gwakorwo hihi kaundu mwekire kaundu hihi gekikire no mwekire mutekumenya kana hihi no ndagwika kaundu no nduramenya uria kagirire gwikwo uguo ngituma kiuria giaku mutarani witu ni gukorwo agitucokeria twathie na mbere na kirira na no tugukorwo tugikinya hindi ya gucokia ciuria na mutarani tu ni ndumitwo na ngeithi nyingi muno cia mukire ni eroreri aitu ndaciamukira muno tucemanagia makanjira ngugeithie ndaciamukira kanjira muno na mutarani umugeithie muno no cia mukire na ni makenete muno tondu wa kirira kiria ukoretwo gituhe na makagia na ciuria nyingi andu makagia na ciuria nyingi muno na ni menyete ni makenaga muno riria tugucokia ciuria ciao ciuria tukugona muthenya wa gucokia ciuria ni makenaga muno ndo gucokia kiuria ni gutungana na mundu ibataro-ini riake niguo ni thengiu muno na ni ukoretwo gitwira maundu maingi muno ona megie ithurano megie unduire witu na tora kuri muthenya wa umuthi ni watwirire muthenya uria urekiritwo wa 17 urare muthenya mwega muno na ngukwira ni ucenjirio twekirirwo 26 riu ucio ni ugwati wa mbere ngwenda kwamba ona nie kurehe ngeithi njui ni andu aingi muno matwirораgira niguo na othe ni mandumite ngugeithie hwaini wa umuthi ndaciamukira na ni ngwenda kuga unduire ni uri thu o ta uria arata tariu hindi ria riothe Kairo urona tukiaria ndeto ici niguo kwi mundu igagatagira muno na ni njiguite maundu ma kumakania muno niguo atumia makiuga ati
angoraga ngiona TV akanduma mai ngicoka ngakora ni ahoretie ni acenjirie na riu gutikiru kigi kiratuma athuri marute wira ucio no getha atumia matikae kumenya ma niguo nigetha maikare mari o nduma-ini riu ningukuhe ndumiriri ingi oro kahora niguo no nikwenda kuga nima ithurano ni gicenjie mweri 17 iwe rari mbugu njega muno niguo na nigekirirwo 17 26 ni namba njuru Mugikuyu ndetikitie namba iyo ni njega na ino ndiri no ndetikitie ona riu tiga gwika mathabu ma na kuria mathabu ma umuthi ucio ti muthenya mwega niguo koragwo wi muro wi na cira na urathi riu reke njuge muthenya ucio waringana urathi uri otariĩ niguo urathi uri otariĩ ni ati ni hega hotani no turiona niguo no ni tuguciranga niguo kugia na macira na nima uguo niguo riu mbogo yo yagiikara niguo tintuguthi na mbere na macira na ni urakiona macira mau uria marathukia na meku na magathukia maundu ona muthamaki ona hota ringi no gugucirwo ringi na muthenya ucio mathura ati niguo marenda githurano githie niguo uguo niguo mbogo iyo iroiga iroiga ati cira nduthirite no nyende utwire atiri to ni njui ona mwiroreri hari uguo niguo hihi akorwo yuria mugikuyu amenyaga atia namba ino ri itario ino engi nayo itario na weno itario uguo namba icio ri icio ni namba ciogo niguo ni ugo wahuthikaga kau tiga kuga ati ni tariu Kairo no ngorore maitho maku no ngorore nginya nguo iria wikirite niguo iciragure uguo ni uraruthiriria nginya namba iyo ukamiragura ukone itaria ati koguo ndurabatara gutuika ati wirwo ucio ni undu wi thiini handu thiini kana niguo ninyonaga ona thiini wa kirikanio kiria tugithomaga ni gukora kwina namba ugakora ta mugwanja ni atugirio ni atugirio namba mugwanja ni yagira muno ugakora ati muthenya wa mugwanja ni ugutugirio muno niguo ruthingo rwa momokire magithiruruka thiko ithatũ ya mugwanja yani ona thiini wa uratwirire mugikuyu kirikaniro giake mandikanire na mwene nyaga ngoro-ini koguo mundu ndatigaga kirikaniro giake na Ngai wake tondu gi thiini wake no kirikaniro giaku na Ngai kingikorwo gicanitwo maratathi-ini wa matiga ukariganirwo ni kuri Ngai tondu ni ukimatigi ni umatigire no kiandikwo ngoro-ini giekirwo ngoro-ini riu gutire hindi uririganirwo ni Ngai nikio riu uguo noguo mithenya na andu ago a mugikuyu ni mahotaga kurona makaragura mithenya iyo wa mbere hindi ni kuri itugi thiini wa gikuyu ni kiri itugi kana undu uria ingita iheo kana irathimo cia ruriri kirathimo kimwe ni uruithia kwina ogo na kwina uturi riu tungitua gucitinangia no tucitinangie maita mau matatu irathimo icio niguo na ina tukwaria uhoro wa ugo ni mundu uruthagiriria ona iguru no rucini Kairo no gukie niguo uruthiriria iguru uguo riu utaririe ndumiriri ira rarehwo ni iguru ri no uthie wone kindu gikuhe ndumiriri riu uguo niguo ndirenda kuga ati tondu twaugire ugo ni ugi uguo ni ugi wa kuhota gutaura uguo ni kuga ati ungiririkana Kairo hindi atwaririe uhoro wa nguo ndune ri nitwarithie nguo ndune tukiuga ati kwihumba nguo ndune ni kwihumba mwaki kuu ni kwihumba we mwenyewe wehumba mwaki niguo na ni urehiuhirwo ni mwaki ucio wehumba ungiaruthiriirie hindi iria ituiro ria tuagwo igoti-ini ni wonire ati o mwaki uria andu a Jubilee mekirire noguo wamatuiriire matuiriirwo na mwaki uria mekirire riu reke tutigane na uteti ithuĩ twina bata na kirira nigo no kiratuteithia tondu ni unduire ni ungai na unduire ucio twaranaga na maundu macio mo kira twikite ri ithuĩ ni twitikitie Ngai twihokaga Ngai na ni tondu wa mwihoko ucio ri haria twaremera Ngai ri kana hindi tungikora turi aremire riu na ithuĩ ni tugiaga na mbara riu mbara iria mugikuyu arahurwo ndagika-ini ino ri ndarahurwo mbara ya mahiga ngundi arahurwo kiria riaga
tondu muhuri wa biashara riu ndarahota kuhura ndarahota kuruta wira na angikorwo bara ni onania ndirathira ri uguo ni kuonania mugikuo athiite na mbere kuhinyiririo ni tondu he handu aremete niguo thank you nĩ ngatho mũno nĩ ngatho nĩ njũĩ ona mwĩrori-inĩ wake na wĩ hau ũguo nĩ tondũ nĩngena mũno rĩrĩa tũrarora maũndũ maigana ũna nĩgetha tũkeyũria ciũria icio na tũgacokerio kũringana na ũgĩkũyũ witũ tondũ tũrĩ o Agĩkũyũ na tũgũkorwo tũrĩ o Agĩkũyũ nĩ njũĩ mũthenya mũthenya tũharĩrie kĩrĩra kĩega kamũira tũthiĩ thĩinĩ wa ciũria nĩ ndĩmũharĩrĩirie kĩrĩra na ngwenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ndirũ kũririkana ciumia ta igĩrĩ kĩu kĩrarĩ mbere ya gatatũ niguo twambĩrĩirie ũhoro wa ndirũ na nĩ ngwenda gũtarĩria wega mũno ũhoro wa ndirũ ũngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa twaragia ũhoro wa kĩrumi nĩ twaririe ũhoro wa kĩrumi kĩa Ngai kĩrumi kĩa Ngai ũngĩkorwo wĩna kĩrumi kĩa Ngai kana wĩna kĩrumi o kĩngĩ ta kĩa mũciari nĩ gĩkũgwatagia ndirũ wĩ mũrume wĩna kĩrumi rĩ nĩ gĩkũgwatagia ndirũ wĩna thahu rĩ ũkũgwatagia ndirũ ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa wagarara mũtaratara wa rũrĩrĩ rĩ ũguo nĩ kuga nĩ weka ũndũ wĩ mũgiro ũndũ ũcio weka wĩ mũgiro rĩ ũnyitagwo nĩ thahu tondũ nĩ warĩkia kwĩhia nĩ warĩkia kũingĩra wĩhia-inĩ so warĩkia kũingĩra thĩinĩ wa wĩhia rĩ ũkũhũrwo mbara ĩhuana atĩa ũkũhũrwo mbara ya ndirũ rĩu thĩna ũrĩa mũnene mũno ũkoragwo wĩho nĩ atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere rĩ maũndũ mothe nĩ twaremirwo nĩ kũmamũrĩka nĩgetha tũmenye kĩhumo kĩamo na gĩtũmi kĩamo na haha nĩho mũndũ mũgo wa bata mũno kwa mũhiano mũthenya wa ũmũthĩ Kairũ kũndũ kũngĩkuo rĩ ũiguaga nginya hĩndĩ ĩrĩa kũrandĩkwo rũgano rwa mũtigairĩ rĩ ũkĩandĩkwo atĩ nĩ mwathani waheanire na nĩwe wacokera rĩtwa rĩake rĩrogocwo ĩyo nĩ ndeto ĩtarĩ njega Kairũ hĩndĩ ĩrĩa hekwandĩkwo ũguo ĩyo nĩ ndeto ĩtarĩ njega nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo nĩ tondũ rĩrĩ haha tiwe wacokera no uma nĩwe waheanire amborengere ngatho mũno mwĩroreri gũkũ nĩ kwa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ o ũndũ ũmwe na Njata FM tabarĩra nĩ kĩrĩra mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ harĩa tũheagwo kĩrĩra kĩega kĩgiĩ ũndũire witũ tũkemenya ngwĩra ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũroka o rĩu.